Eroreri a Murata wa Ngai TV nĩ tũramwĩtĩra mahoya marĩa magatongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ marĩa magakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophila Church itũra rĩa Njatha-inĩ mweri 3 mweri wena thimũ igakorwo kũhoera wĩra wa moko maitũ na tukambĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ nginya harĩa Ngai agatũteithia. Karibuni sana. Direction ya gũka ukiuma na marũrũi no uke uigue itũra rĩa Njatha-inĩ na hau bara nĩ hakoragwo nduthio no ngĩmorĩrĩria kanitha wa Theophilus Church harĩa ũrĩ nĩ megũkwĩrĩra no kiuma na itũra rĩa Kahawa West uke na bypass bado no ukũigĩrwo hau Njatha-inĩ barabara ya bypass na mwĩ karibu sana. Utonga ũrĩa mũnene wa bũrũri nĩ indo iria irĩ thĩinĩ wa thĩ ta tĩri, maĩ, mĩtitũ, indo cia mũthanga ona nyamũ. Ikaraga thĩinĩ wa mũtambo wa Murata wa Ngai TV o wakana wona cihanda thinacara cia hwainĩ tabarĩra-inĩ ya ũthaka wa bũrũri. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV Murata wa Ngai. Athigari mamũnyita mamwana mĩkana.
Mũrata wa Ngai TV. Kaigera mutego-ini igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, gĩa hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. ciana no muikare
gĩteo nginya mũkĩre kĩnogamĩte yuka itũrũthie akĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka mũguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Ĩa mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ etũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru.
yundu wa uria ungi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kikanira uiru rwaragia meciria wika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni meya andu aingi ni arwaru murimu witagwo inga oya Ngai muhonio oya Ngai umenye urienda no oe Ngai umenye uria thuire Saitani roho kakeikurira gikena na kiririria roho tuthie nake aria baba muria oro na iritwa baba muria na ciana cia ngenge Jesu ni aramacaria akienda kumatwara kuria iguru makahuruke na mwathani wao aria baba muria oro na iritwa baba muria na ciana cia ngenge irendire kuhĩtithio ni mũrata wakwa kiona wega tutigane o mundu njira yake aria baba muria oro na iritwa baba muria na ciana cia ngenge iria mukona mwamenwo na muthurwo ni andu nao ni makaerithio ni muraika wakwa aria baba muria oro na iritwa baba muria na ciana cia ngenge gikigiriko kinene mundu atigeire na nyina magiikia mwaki-ini oro ni moĩ merire matingetigana aria baba muria oro na iritwa baba muria na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba muria oro na iritwa baba muria na ciana cia ngenge aria baba muria oro na iritwa baba muria na ciana cia ngenge
Nindakwambararia muno Mwathani, nindagũtũgĩria mũno we mwene riri na mwene thayũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ngai ndahoya ũthambie na ũtherie na ũnjiguĩrĩre tha mahinda ma maithirĩro, mahinda maya Ngai kĩgongona kĩama ndaririe na kĩrĩndĩ gĩkĩ na ngĩmera kwĩ hĩndĩ ũhonokio ũkũhĩtanwo naguo ta nyamũ cia gĩthaka, na tondũ wĩ Ngai ihinda nĩ ikinyu. Tũhe matũ ma kũigua mũgambo waku, tũhe matũ ma kũigua kiugo gĩaku, tũhe matũ ma gũthikĩrĩria ũrĩa ũrenda. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe Ngai, ndahoya ũmenyereri waku mũrĩithi mwega, niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndanekĩrana na ndungata na ngomba ya wĩra waku Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndamwĩtĩria thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Jehova, tũririkane no tũrĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũgitĩre no tũtũmĩre araika gũtũtongoria mũthenya na ũtukũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Ngo nĩ nginyu, ihinda nĩ ikinyu, kiugo gĩaku kĩgariũranĩrwo na kĩo. Na tondũ wĩ Ngai, ndũrĩ watiganĩria andũ aku arĩa makwĩhokete. Ndagũthaitha ũtũhe security njega, ũtũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, no tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na tondũ mĩbango yothe nĩ mĩbange na ĩgathira, mĩbango yothe nĩ mĩbangĩku ya andũ mena mwĩrĩ na thakame, mĩbango yothe ya ndamathia nĩ ĩbangĩtwo na ĩgathira na ĩkarĩkĩrĩra. Nĩ thengio Mwathani, nĩ tondũ wa kũrĩa ũtũguragĩria maũndũ me thĩiniĩ mũno, na ũgatuonia arĩa marĩ ũru na wĩra waku thĩ ĩno yothe na matũũra-inĩ ona bũrũri-inĩ. Tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, iguĩrĩra kanitha wa Theophilus Church tha. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Ngai ũyũ nĩ mũhotani, tondũ ndarĩ aremwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ tũkwanĩrĩra mũno thĩ ĩno yothe, tuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Na wĩra ũyũ tũtikũũringa itherũ, ũtungata ũyũ tũtikũũringa itherũ, na tũtikũũtua wabiche keso. Nĩ wĩra waku. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, tũkĩaranĩria na ndungata na ngombo cia wĩra waku, tũkĩnyitanĩra na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũrũĩrĩre Ngai, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha wĩra waku ũrũgame. Nĩ twĩharĩirie kũhunjia thĩ ĩno yothe kwanĩrĩra ngoga yaku, tũhotithie Mwathani, tũhotithie mwene thayũ, tũhotithie we mwene riri, tũhotithie we mwene ũhoti, we Ngai kĩgongona kĩama. Hĩndĩ ĩno nĩyo njega ya kũmenya magai marĩa ũtũgaĩire ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Kĩheo gĩaku gĩtangĩgerio na gĩtangĩikio thĩna-inĩ ndũngĩtaũkwo. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngakwambararia mũno, tondũ hĩndĩ ĩno ya kũmenya ruo rwa mũtharaba wĩ Ngai, hĩndĩ ĩno ya kũmenya thĩna wa ũhonokio wĩ Ngai,
Hĩndĩ ĩno ya kũgarũranio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku wĩ Ngai na wĩ mũtheru. Nĩndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa maragariũrwo nĩ ciana cia atumia, arĩa maragariũrana no ciana cia atumia, na andũ aya othe gũtirĩ ũtakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na andũ aya othe gũtirĩ ũtangĩruta ũira no ige Jesũ nĩ Mwathani. Ngai tũririkane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata iria thurĩte na ũkamũra na ũgaitĩrĩria maguta, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus Church, ona arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus Media Limited. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndetie ũgitĩri waku, ndetie ũhotani waku, ũgitĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona niĩ ũgitĩre na ũmenyerere, na ũgitĩre ndungata yaku Reverend Rachel na mũmenyerere. Gitĩra wĩra waku, rũĩrĩra wĩra waku. Niwe twĩhokete mũrĩithi mwega. Niwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩtĩkĩtie. Niwe tũtekũgarũrũka tũkiuga wĩ mũtheru, tũtiĩgũkana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtũkuga nĩtũkũĩ, nĩtũkũmenyete, na nĩtuonete hinya na ũnene waku, nĩtuonete ũtorania waku, nĩtuonete ũhotani waku, nĩtuonete ũgitĩri waku, nĩtuonete ti-itherũ wĩ Ngai. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na tũtikũhoya ngai nyeni, na tũtikũhoya ngai itaiguaga, ngai itaragia, ngai iria ciendaga kũinamĩrĩrwo cia thĩ, tũtigũcinamĩrĩra. Ngai ici ciendaga gũtũgĩrio cia mũhuro wa riũa, tũtigũcitũgĩria. Ngai ici ciendaga kũinĩrwo, Ngai wakwa Mwathani wakwa tũtigũcinĩra. We wĩ Ngai ũheanaga rwĩmbo ruotoria, nyĩmbo cia Roho Mũtheru, nyĩmbo cia ũhotani. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia, na ndakũinamĩrĩra mũno wega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, no tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na tondũ mĩbango yothe nĩ mĩbange na ĩgathira. Mĩbango yothe nĩ mĩbangĩku ya andũ mena mwĩrĩ na thakame. Mĩbango yothe ya ndamathia nĩ ĩbangĩtwo na ĩgathira na ĩkarĩkĩrĩra. Nĩ thengiũ Mwathani, nĩ tondũ wa kũrĩa ũtũguũragĩria maũndũ me thĩiniĩ mũno, na ũgatuonia arĩa marĩ ũru na wĩra waku thĩ ĩno yothe na matũũra-inĩ ona bũrũri-inĩ. Tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, iguĩrĩra kanitha wa Theophilus Church tha. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Ngai ũyũ nĩ mũhotani, tondũ ndarĩ aremwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩtũkwanĩrĩra mũno thĩ ĩno yothe, tuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Na wĩra ũyũ tũtikũũringa itherũ, ũtungata ũyũ tũtikũũringa itherũ, na tũtikũũtua wabiche keso. Nĩ wĩra waku, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku,
tukiaranĩria na ndungata na ngombo cia wĩra waku, tukinyitanĩra na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, tũrũĩrĩre Ngai, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha wĩra waku ũrũgame. Nĩtwĩharĩirie kũhunjia thĩ ĩno yothe kwanĩrĩra ngoga yaku, tũhotithie Mwathani, tũhotithie mwene thayũ, tũhotithie we mwene riri, tũhotithie we mwene ũhoti, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Hĩndĩ ĩno nĩyo njega ya kũmenya magai marĩa ũtũgaĩire ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Kĩheo gĩaku gĩtangĩgerio na gĩtangĩikio thĩna-inĩ ndũngĩtaũkwo, no nĩ ngũgũtĩĩa na ngakwambararia mũno, tondũ hĩndĩ ĩno ya kũmenya ruo rwa mũtharaba wĩ Ngai, hĩndĩ ĩno ya kũmenya thĩna wa ũhonokio wĩ Ngai, hĩndĩ ĩno ya kũgarũranio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku wĩ Ngai na wĩ mũtheru. Nĩndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa maragariũrwo nĩ ciana cia atumia, arĩa maragariũrana no ciana cia atumia, na andũ aya othe gũtirĩ ũtakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na andũ aya othe gũtirĩ ũtangĩruta ũira na oige Jesũ nĩ Mwathani. Ngai tũririkane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata iria thurĩte na ũkamũra na ũgaitĩrĩria maguta, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus Church, ona arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus Media Limited. Wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndetie ũgitĩri waku, ndetie ũhotani waku, ũgitĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ ũgitĩre na ũmenyerere, na ũgitĩre ndungata yaku Reverend Rachel na mũmenyerere. Gitĩra wĩra waku, rũĩrĩra wĩra waku, nĩwe twĩhokete mũrĩithi mwega, nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩtĩkĩtie, nĩwe tũtekũgarũrũka tũkiuga wĩ mũtheru, tũtiĩgũkana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtũkuga nĩtũkũĩ, nĩtũkũmenyete, na nĩtuonete hinya na ũnene waku, nĩtuonete ũtorania waku, nĩtuonete ũhotani waku, nĩtuonete ũgitĩri waku, nĩtuonete ti-itherũ wĩ Ngai. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na tũtikũhoya ngai nyeni, na tũtikũhoya ngai itaiguaga, ngai itaragia, ngai iria ciendaga kũinamĩrĩrwo cia thĩ tũtigũcinamĩrĩra. Ngai ici ciendaga gũtũgĩrio cia mũhuro wa riũa tũtigũcitũgĩria. Ngai ici ciendaga kũinĩrwo, Ngai wakwa Mwathani wakwa tũtigũcinĩra. We wĩ Ngai ũheanaga rwĩmbo ruotoria, nyĩmbo cia Roho Mũtheru, nyĩmbo cia ũhotani. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia, na ndakwĩinamĩrĩra mũno we Ngai wa igũrũ. Tindania na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tindania na ithuĩ mũthenya ũyũ, tũgitĩre tũmenyerere, no tũhithe mũno handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Twĩ harĩwe Jesũ kĩgongona gĩtheru, twĩ harĩwe mũrĩithi mwega, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho,
na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku ituraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana, mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori, nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere, rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wa kinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli, nĩmagemeire Jehova makĩoya ngai ng'eni, Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani, Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia, Ngai ona ũguo akĩrakara
kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ thagathage, gũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho ũkirie gũthira. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ya igaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũhukwo wa matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩ ũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩ ngwĩyũria nĩngakinya
maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo rĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona Mwathani mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ ngenaga mũno mũno nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo
cuka nĩ ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwatha cia andũ othe akũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwatha ndikahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Kae gũkinyĩrĩka nĩ andũ arĩa ageri ngero. Ngai amũrathime mũno ariũ na ithe witũ tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai na tũgakena nĩ tondũ wa kũmenya Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai na nĩ mũthamaki wa thamaki. Ũtugi wa Ngai witũ nĩ mũingĩ na tha cia Ngai witũ nĩ nyingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Ngwenda tũhoe nĩgetha twĩre Ngai atũririkane mũthenya wa ũmũthĩ na athiĩ na mbere na gũtũhitha, athiĩ na mbere na gũtũgitĩra na athiĩ na mbere na gũtuonekanĩra na gũtũhĩgia wĩra-inĩ wake nĩ tondũ wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũruta. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi na Ngai wĩ mũigua-tha, nĩ thengio nĩ kũigua ihoya ritũ rĩa gũtũhitha na ũgatũhitha, rĩa gũtwamũkĩria twakaya. Jesũ wĩ mũtheru. Rũcinĩ rũrũ twaiga moko-inĩ maku tũmenyete gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. Tũgitĩre Mwathani tũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya ona tũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja kũrĩ andũ aitũ marĩ mabũrũri ma nanja, kũrĩ andũ a kĩgongona gĩkĩ me mabũrũri ma nanja. Magitĩre o kũrĩa mũndũ arĩ na ũmaririkane nĩ tondũ wĩ Ngai. Twĩiga harĩwe tondũ ndũcenjagia ona tondũ ndũgarũrũkaga Ngai. Tũkĩambĩrĩria mũthenya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, he roho wa ũũgĩ, roho wa Ngai ĩtĩkĩra kũnduta na gũthomithia nĩgetha andũ aya maigue na manyite mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na nĩgetha tũhĩge wĩra-inĩ wa Ngai, tũtũre twĩtigĩrĩte Ngai ũyũ na tũmũgathĩte na tũmwambararĩtie na tugĩte nĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ngai ici ingĩ ciothe ti Ngai, we nĩwe Ngai. Twĩiga harĩ we Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, tũmenyete tu twĩ moko-inĩ maku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe. Amen. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inyo
tukuna muthenya ivyo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mwathani Ngai witũ arogocwo nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ atũhe na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo ho kĩgongona-inĩ gĩake tondũ kĩgongona kĩa Ngai witũ nĩ gĩtheru.
hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu, hinya wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu, gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩroge igũrũ rĩanyu. Nĩndakena nĩ tondũ wa kwĩhokerwo mĩhũmũ ya tũhũ ĩtekũrĩhwo, ĩtegũtarĩrwo mbirũ nĩ kĩama. Na mĩhũmũ ĩno rekei tũmĩhũthĩre na kwambararia Ngai na kũgoca Ngai ũyũ, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ Ngai. Tũtingĩnyũrũria Ngai na tũtikũmũku Ngai, tondũ nĩtũĩ Ngai nĩ mwaki ũcinanaga. Wĩ harĩ ũrĩ wĩre Ngai nĩ thengio, ũcokerie Ngai witũ ngatho, nĩ tondũ hau hangĩ nĩwe ũgũgũkinyũkithia. Hau ũkinyĩte na magũrũ maku, ikinya rĩu rĩngĩ nĩ Ngai ũgũgũkinyũkithia. Hau ũikarĩte thĩ, hau hangĩ nĩ Ngai ũgũgũkinyũkithia, nĩ Ngai ũgũkũruta hau agũtware hau hangĩ. Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ira nĩ tũraririe hanini ũhoro wa thani ya tũirio na tũrakĩrana na tũrerana atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩ magereirio ruo-inĩ nĩ thani ya irio, na ndĩrakwĩra ciana nyingĩ irarĩra kĩara nĩ ũndũ wa tũwaru na tũsausage, ũkĩgĩa nda na ũkĩruta tondũ wa irio. Irio cianagerithia ngero, irio ciananinithia andũ, ona andũ manarogwo na irio, tondũ nĩ kĩndũ ũtangĩhota gũikara ũtarĩ nakĩo. Ngai witũ nĩ mwega tondũ irio cianekĩrwo nginya na ndawa cia kũrebia. Kĩndũ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua kĩanekĩrwo rogi. Bwana asifiwe sana. Tondũ kaingĩ na kaingĩ thumu wa kũnina mũndũ ũrĩa mũhũthũ nĩ wa irio. Nacio irio ici cianagera andũ ngero, cianagereria andũ ruo-inĩ, cianagereria andũ mĩaki-inĩ, cianagereria andũ mathĩna-inĩ. Nĩndĩrecirie ũhoro wa atirĩrĩri bũrũri 5. Atirĩrĩri bũrũri nĩ judges, tũtanaingĩra haha Danieli-rĩ. Atirĩrĩri bũrũri 5, ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo no wagũthirwo na ndarĩ. Nĩndĩmũthomithĩtie ũhoro ũcio andũ a Ngai na tũkawaria na inyuĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Atirĩrĩri bũrũri, tondũ niĩ nĩ inyuĩ atirĩrĩri bũrũri-rĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Oi. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri 5, Judges chapter 5. Twambĩrĩrie haha 23. Nĩ rũgano tũthomete na nĩ rũgano rũkoragwo rwĩ rwega mũno.
atirĩrĩri bũrũri 5 na nĩtũkũigua ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ ho. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, itũũra rĩa Merosu rĩrogwatwo nĩ kĩrumi. Ũguo nĩguo mũraika wa Jehova oiga. Itũũra rĩrĩ rĩarumwo nĩ mũraika wa Ngai. Onao arĩa marĩtũũraga marogwatwo nĩ kĩrumi kĩrĩa kĩũru, nĩgũkorwo matinoka gũteithia Jehova. O gũteithia Jehova akĩhũrana na andũ arĩa marĩ hinya. Gũkenarĩ nĩ Jaeli agĩkĩra andũ anja arĩa angĩ othe, owe mũtumia ũcio wa Heberi ũrĩa mũkeni, ti-itherũ nĩagakena gũkĩra andũ anja arĩa angĩ arĩa matũũraga hema-inĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 25. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 25. Sisera nĩ maĩ amũhoire nake akĩmũhe iria. Sisera nĩ maĩ amũhoire nake akĩmũhe iria, agĩkĩmũrehera ngorono na bakũri ĩrĩ riri mũno. Ndĩrenda tũrore ũhoro wa irio, ariũ na arĩ ithe witũ, ũhoro wa gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Tondũ na wona bũrũri ũrũrĩte ũũ na ũthagathagĩte ũguo nĩ irio cia nda. Sisera nĩ maĩ amũhoire nake akĩmũhe iria, agĩkĩmũrehere ngorono na bakũri ĩrĩ riri mũno. Haleluya. Sisera ahoire mũndũ gwĩtwo Jaeli maĩ, akĩmenya ngũkũhe ngorono. Ngorono nĩ yogati na nĩ hũnagia mũndũ. Tarĩ nĩ nyendete kayogati mũno gatarĩ cukari, probiotic, na ndĩkagĩraga kũraihu. Sisera nĩ maĩ amũhoire nake akĩmũhe iria, agĩkĩmũrehere ngorono na bakũri ĩrĩ riri mũno. Agĩcoka agĩtambũrũkia guoko akĩnyita higĩ, agĩkĩnyita nyondo na bundi na guoko kwa ũrĩo, agĩkĩgũthĩra Sisera na nyondo ĩyo, akĩmũgũthĩra mũtwe ĩkiumĩrana. Ti-itherũ nĩamũgũthire akĩmũtheca thikĩrĩrio ĩkiumĩrana. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ warĩte anyuĩte ngorono akahũna, nake agĩkĩinamĩrĩra o hau magũrũ-inĩ make akĩgwa thĩ agĩkoma ho. Ti-itherũ nĩ kũinamĩrĩra ainamĩrĩire o kũu magũrũ-inĩ make akĩgwa thĩ. Oro hau ainamĩrĩire noho agũire thĩ mũkuũ biũ. Mwathani Ngai witũ arotũhe ũgĩ ũhoro-inĩ wa irio na ũhoro-inĩ wa mĩrĩre ĩrĩa tũrarĩa mahinda marĩa tũrĩ. Nyina wa Sisera agĩcũthĩrĩria na ndirica, akĩanĩrĩra arĩ gatirica-inĩ kau akiuga atĩrĩ, hĩ, nĩkĩ hihi gĩtũmĩte ngari yake ya ita ĩikare ũguo ĩtokĩte, na ngari ciake nĩkĩ hihi gĩtũmĩte matinde hĩndĩ ndaya ũguo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nao atumia ogĩ arĩa marĩ hamwe nake makĩmũcokeria atĩrĩ, onake we mwene agĩgĩcokeria na ngoro yake atĩrĩ, Bwana asifiwe sana, agatikuona monete indo cia gũtahwo na nĩ kũgayana maracigayana. Hihi mũndũ o mũndũ wao nĩonete mũirĩtu ũmwe kana erĩ. Sisera we mwene hihi ndakĩgwatĩte itaha rĩa nguo cia rangi wa mĩthemba mĩingĩ. O itaha rĩa nguo cia rangi wa mĩthemba mĩingĩ itirihĩtwo wega, nacio nguo icio cia rangi wa mĩthemba mĩingĩ
itirihĩtwo mbarĩ cia rĩrĩ, anga itirutĩtwo ngingo cia arĩa matahĩtwo maciĩhumbĩte. Nĩ tũratwara naĩ mũndũ ũkũhoete iria maĩ aheo iria, na thutha wa kũnyua iria rĩu rĩ, aigua nĩ ahuna, akĩigua nĩ egwĩtambũrũkia kagũthĩrwo haha thikĩrĩrio-inĩ na nyondo. Thũ ciaku ciothe irokua o ta ũguo Jehova, no rĩrĩ andũ arĩa mamwendete rĩ maroikara o ta riũa hĩndĩ ĩrĩa rĩkwara na hinya warĩo wothe. Naguo bũrũri ũcio ũgĩkĩgĩa na thayũ ũkĩhorera ihinda rĩa mĩaka 40. Rekei tũrũgame ithenya-inĩ rĩa wĩra wa Ngai, tũkĩmenyaga irio cia nda no itwĩhie na no itũme ngwatanĩro itũ na Ngai ĩthũke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ta imagine ũtigĩrĩire mwana waku nĩ oimagara nĩ athiĩ baci iria magĩthiaga, nĩ athire kwa mũratawe, nĩ athire birthday, ũgaikaraga ũrũthĩrĩirie gatirica-inĩ ũguo ũkarigagwo ĩkai Maisa nĩ athire kũ, kayarĩ ũkarĩ hĩndĩ ĩyo nĩ athirire, nĩ ekĩrĩirwo mũcere, njohi-inĩ iria ekũnyuaga, soda-inĩ iria ekũnyuaga, juice-inĩ iria ekũnyuaga, nĩ ekĩrĩirwo mũcere wa kũmũnina. Nawe wikarĩte hau gatirica-inĩ nginya thaa 6 cia ũtukũ, ona mũthenya ũraikarwo gatirica-inĩ ũrũthĩrĩirie na wamũhũrĩra thimũ nĩ mũteja, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thimũ, ti ta rĩu. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei twĩtigithũkanie na twĩmenyerere mũno ũhoro wa thani ya irio, nĩ kũnina andũ. Ũhoro ũyũ ũigue na ũnyite mũno na ngoro yaku na meciria maku, tondũ ngwaria ũhoro ũyũ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, na ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai na ũhoti wa Ngai, ngĩarĩria andũ ũgĩ na andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta na arĩa matarĩ, ngĩarĩria itonga na ngĩarĩria thĩni. Mũtigakorokere irio cia rwĩga rũmwe. Ngai witũ arotũririkana. Bũrũri ũyũ mbembe cia Narogwo, bũrũri ũyũ cukari wa Narogwo, kwana twĩka wĩna makiure, no ndikĩrĩ na ũmatoni ũrĩa twanakĩigua. Irio cia nda cianathũkio, maruga manarugwo nigetha wanake waku ũhotomio, nigetha ũthuri waku ũhotomio, na ndũgeciragie nĩ kwendwo gwĩtwo maruga mothe, ũkoragwo arĩ mũthiro waku. Njerire mũtungatĩri ũmwe na kĩndũ motho, akĩnjĩra ti wega, ngĩmwĩra ti wega mũrũ ithe witũ, wetwo nĩ kanitha ũyũ ũgathiĩ, wetwo ti kwendwo wendetwo, wetwo nĩ kanitha ũyũ ũgathiĩ, wetwo nĩ kanitha ũyũ ũgathiĩ, wetwo gũkũ ũgathiĩ. Kĩmani ndithiaga ũguo, niĩ ndirabatara ũteithio wa mũndũ, Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie no agwathe ũndeithie wĩ kĩgogo wĩ mũndũ. Ngai ũcio ndaremetwo nĩ ũteithio witũ. Ngĩmwĩra ũkuma haha ũgathiĩ ũgatiga anointing yaku, ũkoima haha ũgathiĩ ũgatiga anointing yaku, nĩ ta ũmaraya wa mũndũrũme na mũtumia. O kũrĩa wathiĩ ũgatiga hinya waku, kũrĩa wathiĩ ũgatiga hinya waku, kũrĩa wathiĩ ũgatiga hinya waku. Ndageretie mũno kũmũnyitĩrĩra na ngamũgĩra nginya speaker ahunjie, Kawangware akĩrema, tondũ ndĩrenda tũmaica tũu tũhũthũ, ndĩrenda kũrĩha thogora
wa kureha horo naki. Bwana asifiwe sana. Roho wa bururu andu nimegutiga wa irio. Turatokana handu tukanywe kahua. Turatokana na riu nginya na irio ici ciatwikire cia guikagio social media ini. Ukonagia andu kioro kirio rithii rucio rucini. Meciria mathuku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ wathiĩ handũ wagũrĩrwo kanyama no nginya wonie andũ kĩrĩa ũrarĩa. Ũronia andũ kĩoro gĩaku kĩa rũciũ kĩroko. No nginya wonie andũ smoothies iria ũranyua. Ũronia andũ mathuguma maku ma ithaa rĩu rĩngĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ arotũkũra. Sisera nĩ maĩ amũhoire nake akĩmũhe iria, agĩkĩmũrehere ngorono na bakũri ĩrĩ mũno. Maũndũ maya magĩciara gĩkuũ ari na Ithe witũ. Magĩciara kũgũthwo thikĩrĩrio-inĩ, agĩthecithanio thĩ na nyondo ĩrĩa ya mabundi. Nĩ tarĩirio wega, ti nyondo ya mũtumia, nĩ nyondo ĩrĩa ya mabundi, nĩguo handĩkĩtwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thani ya irio. Thani ya irio. Iruga rĩharagĩrĩrio nĩgetha amwe makene na arĩa angĩ makue. Iruga thikũ ici rĩraharĩrĩrio rĩhana ta magongona ma kwambararia thamaki wa nduma. Kũrĩa na kũnyua-inĩ nĩkuo ũmaraya ũronekera na ũrĩu wa mĩthemba yothe. Ona makanitha tondũ mathirĩire mĩkawa-inĩ. Makanitha tondũ mathirĩire nyama-inĩ na restaurant-inĩ, nĩkuo maciragĩrwo rĩu. Wabici nĩ yoimire vestry. Ngai ũrĩa twendete arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrorete mwaka wa mbũkĩrĩra ũyũ na ũyũ ũngĩ nginya gĩthurano gĩkinye. Ciana nĩ igũciarwo cia mawaganu, mĩciĩ nĩ ĩkũharagana nĩ tondũ wa kambĩni. Kĩrĩa gĩthahu nĩ gĩkũrũgama harĩa hatheru nĩ tondũ wa mbeca cia kambĩni. To nginya na hunjia moigaga nĩ ihinda rĩa kuoya is our policy. Ũyũ Ngai arotũteithia na tũtigithũkanie na maroho maya. Bwana asifiwe sana. Ngwarĩria andũ ũgĩ tondũ wa roho wa ũgĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthamaki ũyũ ti Belizazaru arugithirie iruga, agĩta nene ngiri ĩmwe, agĩta atumia yake, agĩta thuria ciake. Mũthiro ũgĩkinya hau tondũ wa misuse indo cia Ngai. Andũ arĩa mekĩragĩra andũ irio thumu kaĩ mena haro-ĩ. Mũndũ ũrĩa ũtũmagwo anine mũndũ ũrĩa ũngĩ na irio kana na gĩa kũnyua, ũru ũcio ndũgathira makana-inĩ make.
gĩkuũ kĩu gĩtikamwehera maitho-inĩ make na meciria-inĩ make. Mwĩmenyererei irio cia rwĩga rũmwe, mwĩmenyererei irio cia nda. Maruga nĩ marugĩtwo na andũ othe makahana ta mahagaigĩte. Ingĩenda andũ manyume thutha thaa ici mathiĩ makiugaga gĩthirĩ tosa, Wawaithĩra juu, Wawaithĩra juu, Wawaithĩra juu. Na mũndũ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga ndetanagio mũno, na ũngĩenda ũbume mũno ndũgetanie na baba wanyu, no igua wĩtanie na mamu wanyu. Baba wanyu nĩ surname, no wenda piki wĩte na mamu wanyu. Wawaithĩra tosha, Wawaithĩra juu. No nginya arĩa mekũina rwĩmbo rũu nyambe ndĩmetere thani ya irio, tũikare thĩ handũ na tũrĩe karĩko. Ngai ũyũ arotũririkana. Ona we wĩ haha Samuel Gĩtaũ, ũngĩĩtania na mamu wanyu ũcoke ũcokanĩrĩrie andũ ũmere na rĩu niĩ rĩ ndenda mũthirũke gũkũ mũkiugaga no niĩ Gĩtaũ. Mekwamba marĩe na manyue, mahũna ona mererũka ũguo mũthamaki nĩ athamaka. Irio cia nda ciĩ hinya wacio, ndũkoragia andũ magũrũkaga nĩki, ũkarigwo mũndũ ararĩ mwega rĩ agarũrũka oima kambĩ ĩno athiĩ kambĩ ĩno, nĩki nĩ irio cia nda, nĩ irĩ kĩrumi na nĩ irĩ kĩrathimo. Na irio cia nda nocio cianyararithirie ũrigithathi wa Esaũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nginya Esaũ athaithanage ta mũrĩu, baba yumini hatirĩ karathimo kangĩ ona gekwagu kaigĩtwo, gũtirĩ kangĩ kendirwo, gũtirĩ kangĩ ke handũ gĩkĩrathimo, gũtirĩ kĩngĩ ke handũ, ũneanire gĩothe. Bwana asifiwe sana. Irio irĩirwo Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũteithia. Irio nĩ irĩirwo. Iruga rĩrĩ rĩatũmire kĩara kĩa Ngai kiume igũrũ. Guoko kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti gũkĩandĩka rũthingo-inĩ menemene tekel. Irio cia nda nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrahũthĩka mũno gĩtagwo bundles. Mũndũ akĩenda mwarie nake na akũhe njukũ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. No agwĩkĩrĩre bundles na ya ngiri, agwĩkĩrĩre bundles na cia ngiri haha, ogetha mũthimo kĩaragia mũtinde njukũ, ũgagĩciragia mũndũ ũcio tondũ ndaceragĩrwo nĩ gũkũhũrĩra thimũ nĩ akwendete. Ngai arotũteithia. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 27, nake Esaũ rĩrĩa aiguire ũhoro ũrĩa ithe oiga akĩrĩra kĩrĩro kĩnene mũno kĩa ruo rwa ngoro. Nĩ ndoraga kĩrĩro gĩkĩ kĩa Esaũ ngaigua tha. No ririkana kĩrathimo kĩa Ngai kĩa Jakubu kĩarĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Agĩkĩra ithe atĩrĩ, niĩ ona niĩ ndagũthaitha baba ndathima. Ithe agĩkĩmũcokeria atĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa nĩwe ũkire na wara na nĩ agũtunya kĩrathimo gĩaku. Hallelujah. Nake Esaũ akiuga atĩrĩ, githĩ ti itherũ rĩtwa rĩu etagwo Jakubu rĩtikĩrĩ kĩhoto? Nĩ ũndũ rĩu mahinda maya merĩ ahenia na ũndũ
wa kunjuhigirira ria mbere ni kundunya andunyire urigithathi wakwa na riu ningi kione ekundunya kirathimo giakwa agikiuria ithe atiri anga hatikiri kirathimo ona kimwe ni ona nie undigeirie Ngai witoro tuigwirira tha na Isaka agigicokia kira Esau atiriri ni ndamutua munene wa gugwathaga nao ariũ a ithe othe ni ndamuhe matuike ndungata ciake na ndamuhe ngano ya kumuturia ona ndibei kuona ni uguo ri we ngugwika atia muru wakwa nake Esau akiuria ithe atiri ithe kirathimo kiu no kio ukiuma nakio giki baba ona nie ndathima baba Esau agikianira na mugambo munene akirira haleluya irio cia nda ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ ũhoro wa irio cia nda na ndũkanakorokere irio kũrĩa guothe ũrĩthiaga atĩ nĩ ũrenda gĩkĩ ndũkanakorokere irio cia nda ona akorwo nĩ ũkũrĩa arĩa na mũtaratara mwega no ti wa mũkoroko na mũndũ mũkoroku ndarigaga ona maruga-inĩ mũkoroko nĩmetire Jesũ witũ mũrĩi aikĩra kwa mũndũ wetagwo Simeoni irio-inĩ cia mũthenya nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga gũkire mũtumia watũrĩte maraya mũmaraya no mũtumia ũcio ndarĩ mwĩte iruga-inĩ rĩu no ukorwo ndwĩtĩtwo iruga-inĩ no ukorwo nĩ wathĩrĩirie ũhonokio iruga-inĩ rĩu ndiũĩ kana nĩ wanyita no ukorwo ndwĩtĩtwo iruga-inĩ no nĩ rĩthondeketwo we wathĩrĩirio ũhonokio o iruga-inĩ rĩu mũtumia ũcio ndarĩ mwĩte nĩ mũndũ mũmetaga gate classes kana mũmetaga atĩ andũ a Ngai no nĩ athĩrĩirio ũhonokio nginya mwene iruga akĩnegena na ngoro Simeon nginya akĩaga ũnabii wa Jesũ Kristo akiuga korwo mũndũ ũyũ nĩ mũnabii hĩndĩ ĩyo araria na ngoro no Jesũ nĩ amuonire na nĩ aiguire tondũ nĩwe mwene ũhoti Bwana asifiwe sana Simeon akiuga korwo mũndũ ũyũ nĩ mũnabii na nĩ mũranegena inyuĩ mwĩ hau wabici watu wa ofisi mnapiga makelele akiuga korwo mũndũ ũyũ nĩ mũnabii nĩ angĩamenya mũtũrĩre ũrĩa mũtumia ũyũ atũrĩte naguo nĩ angĩamenya mĩkĩre ya maũndũ ĩrĩa mũndũ ũyũ atũraga ekĩte mũtumia ũyũ atũraga ekĩte Jesũ akĩhũgũkĩra Simoni akĩmwĩra Simeon nĩ njũĩ rũgano rwa mũtumia ũyũ rũgano rwake ruothe ndĩ naruo akĩmwĩra nĩ ngũkũria kĩũria ngũria ũndũ na ũnjokerie ariũ na arĩ ithe witũ
irio cia nda no ikunine na no ikuhonokie. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu aromuririkana, Ngai aromuhe thayo, Ngai aromuhe gwitikirika maundu-ini mothe. Na iruga-ini o riothe litikae gukunina. Nitwaiguanira ari na ithe witu, kwaya gukorwo mwana waku anineirwo iruga-ini fulani yari gwa tata wao, kwaya gukorwo mwana waku anineirwo graduation-ini yake witite andu mukene na mucokie ngatho, agiuka akiheo kabahasha karongore irio no ngorio njuru ni mama wao wa kianda uria murogi, ni cucu wao wa rugongo uria murogi, kana tata wao wa Nairobi uria wa Devil Worshipper. O iruga-ini riu no rio murugu aninirwo, na ni kuria angi mehitagirwo makerwo ni magithome tuone kuria githomo kiu gikumatwara. Ungikaigua mundu akwira mugambo ta ucio iguru ria mwana waku, teng'era kigongona-ini, na angikorwo wanaigua mugambo ta ucio uka kigongona-ini kia Ngai. Ni andu aigana manehitirwo makiumagara na makoimagario magakinyio airport magithii America kana Canada kana UK na mabururi maria mari igweta, aria marakumagaria magakwira nitugukiona wagikinya ugiikara kuu thutha wa kiria mieri iri ukadipotwo, tondu iruga-ini riu wetanite niriathatirie cioneki ciaku. Ona ni andu aigana manathii mabururi ma nanja magatuika kindu hatari, magatuika anyui a ndawa cia kulevya, magatuika anyui a njohi. Tareke ngwira wona mwana waku atekuingirania na maundu bururi-ini wa nanja, ubatie kurutagira Ngai witu magongona ma kumwira ni thengio. Onake mwana ucio akerutira magongona ma kwira Ngai ni thengio ni tondu wa kumumenyerera na kundigithukania na icera ria maruga maria matagiriire. Niigana mathiaga magatuika kindu hatari, na niigana mathiaga magatuika kindu kuri. Niigana mathiaga magetira nginya aciari ao thutha wa mwaka ũmwe agakorwo na ndoa Gĩkũyũ na aroimire gũkũ na mĩaka 40 tiniariganirwo rĩu nĩ Gĩkũyũ tonge wa gwitũ. Ngai witũ arotũteithia. Rekei twimenyerere thani ya irio. Thani na irio ikuwite ki? Ngiritu turonire andu a Ngai makira Elisha ati mwathi witu nyũngũ-inĩ ĩno ihũrĩte gĩkuũ, ihũrĩte mũthiro. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha tondu macio nĩ matũra-inĩ rĩ, iruga rĩrugĩtwo nĩ mũthamaki akĩbatario nĩ mĩoyo yanyu na ngoro cianyu na akĩbatario nĩ kura cianyu. Gĩtigĩkoragwo na nogorio nyingĩ mũno gĩtĩkĩ gũtũma muone andũ ta mahũgũyaga. Ũkariga mũndũ ũcio ĩka marathire kũrĩa maraheo kĩ? Nĩ iruga. Iruga nĩ rĩrĩ thĩna warĩo. Ĩnĩ mũraigua. Ũigue kana wage kũigua ũguo nĩguo kũrĩ.
Sisera hoirwo mai akiheana iria, akiheana ngorono, maciwarara. Nĩ maciwarara kana nĩ maciwamara? Kwani mumĩtaga atĩa? Kana yogati thaka mũno. Na kwanja arerwo ekĩrĩirwo bakũri-inĩ ĩriri. Bakũri-inĩ ĩriri thaka. Nĩtũreonaga wathamaki makĩnyuĩra ikombe cia thahabu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ athamaki wa 2:4. Maandĩko maroiga nake Elisha agĩcoka Giligali. Nakuo kũu bũrũri ũcio gũgĩkorwo kwarĩ ng'aragu, nayo thiritũ ya ariũ a anabii ĩgĩkorwo ĩikarĩte thĩ mbere yake. Nake agĩkĩra ndungata yake atĩrĩ, hagĩra nyũngũ ĩrĩa nene, ũrugĩre ariũ aya a anabii irio. Mũndũ ũmwe wao agĩkiuma agĩthiĩ ngamba-inĩ gũtua nyeni, akĩona mũtĩ ũtambaga, agĩtua nyamũ itariĩ ta mage ciaguo, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Agĩciyũria nguo-inĩ yake, ndiramwĩrire ũguo ira. Agĩthiĩ agĩcikeranga, agĩciĩkĩra nyũngũ-inĩ ĩyo ya irio, nĩ ũndũ matiacimenyaga. Haleluya. Atĩ nyũngũ-inĩ ĩno ĩiyũrĩte gĩkuũ. Tarekei ndĩmwĩre, mwĩ thabarĩ-inĩ, umaga gwaku ũrĩte, nĩguo maandĩko maiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho. Ũrĩaga irio gwaku mũciĩ, ũgatiga mũkoroko wa bara na kũu. Atĩ nĩtũgũkora mami mũkũrũ atũrugĩire. Ũgũkora ũrugĩirwo rũgi na nyũngũ we, tondũ wendete kũrĩa na ũkoroku mũhuru. Na mũndũ mũkoroku ndarigaga. Ona irio itarĩ hĩgu atindaga ũũ, akĩmeragia nginya mata makamũitaga. Ũcio nĩ mũndũ mũkoroku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rekei tũmenyerere. Ngai amũrathime mũno. Na Ngai amwĩke maũndũ mega. Na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa thani ya irio ĩrĩa tũrathoma ũhoro wayo, no twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5. Iruga rĩu rĩarugithirio nĩ mũthamaki rĩgĩtũma andũ manyũrũrie Ngai, nake Ngai gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki akĩrakara. Mũthiro ũkĩmakora o harĩa marĩ. Mũthiro ũkĩmakora o harĩa marĩ. Bwana asifiwe sana. Tĩgĩcoka gĩtambũrũkia guoko akĩnyita hĩgĩ, agĩkĩnyita nyondo ya bundi na guoko kwa ũrĩo, akĩgũthĩra Sisera na nyondo ĩyo kĩmũgũthĩra mũtwe ĩkiumĩrana. Sisera tondũ waku ũnyota, etia maya akĩheo iria, nyota maita nyota no nyota. He rwĩmbo twainaga ũguo tũrĩanaga hĩndĩ ĩrĩa twatũraga thĩ tũtiarĩ matu, agĩtũnyingĩra, maitho agĩtuania mbere.
Tareke tuingire thĩinĩ wa Danieli 5:4 nĩgetha ũnyite harĩa tũrĩ. Nao makĩnyua ndibei magĩkumagia ngai ciao cia thahabu na cia fedha na cia gĩcango na cia igera, ona cia mbaũ ona cia mahiga. Kũrĩa na kũnyua gũgĩtũma andũ magoce mĩhianano. Ũguo ũrogi warĩ kuo, ũhoi wa mĩhianano warĩ kuo, ũkaridei warĩ kuo iruga-inĩ rĩrĩ. Nake mũthamaki agĩcoka agĩciria atĩ no atukanie indo cia ngai na ngai cia mĩhianano na cia ngai cia mĩhianano, akĩgĩrithia indo cia hekarũ iria ithe atahithĩtie na ikambatio Jerusalemu ikaigwo kuo. Na ngai ndanyuanagĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono. Ngai ndanyuanagĩra gĩkombe kĩmwe na nduĩra. No mũtheru ndangĩtũra nyũmbĩtũrĩtwo nĩ nduĩra. Haleluya. Ariũ na aarĩ ithe witũ, ihinda nĩ ikinyu ũmenyage ũrarĩa kũ na ũrarĩa kĩ, na iruga rĩu rĩranongorio ĩrĩkũ, rĩrongoreirio kĩ. Wahota gũthiĩ kũndũ kũraninwo nĩ Mwathani, ũninanĩrio hamwe nao, wambĩrĩrie kuga atĩrĩ, na niĩ rĩ, niĩ no gwĩtwo ngwĩtĩtwo. Njohi ya mbere Kenya ĩrĩa yaninirie andũ mũno maĩ mahiũ ethano, ona baba mũkũrũ arĩ ho, brother ya my dad, nawe ndarĩ kĩrabu-inĩ kĩu. Na mũthuri mũrata ũkuga aya gacohi gaka tondũ karakĩende wega na tũnyuaga na mũrũ wa mũcai rĩ, ndũreke ndĩmũtwarĩre gakirathi onake agĩkagũthĩre mũciĩ, agĩkua tũkirathi tũgakiuga tũgũthiĩ kũnyuĩra nake ha. Makorirwo hau nao morĩte maitho makuĩte kũ. Mbara cia gũkorio, ndaimono cia gwĩtũmana, gũtirĩ gĩkuũ kĩnduraga ta kĩa mũthuri ũcio. Yake atwarĩirwo nyũmba. Menyerera mũno ariũ na aarĩ ithe witũ, menyererai mũno. Nĩ tũkũhonoka irio-inĩ. Na irio nĩ ũgwati, irio nĩ ũgwati. Na irio ndũkanetĩkĩre ũrugĩrwo nĩ mũndũ o wothe, woima kĩoro, woima bafu, woima mũgũnda, woima wabici, sidwe, jijue na ujipange. Ũranunga thigino taranunga, wĩthambire magego tarethamba. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Rekei twĩmenye. Ndĩrerire mũciari ũmwe nĩ kũrĩ irio arĩire ciabatiĩ kũrĩo nĩ mwana wake irongoreirio ũru, nĩ tondũ wa mwana ũcio kũrĩa aciarĩtwo. Mwana ũcio ndaciarĩtwo nĩ mũthuri wake. Nĩ karũgano kararĩ karitũ mũno, na karũgano ũngĩthikĩrĩria
wone thina ũmwe nĩ wĩhithaga ta ndutu, thina ũmwe wĩhithaga mũno ta ndutu. Ndutu wĩhithaga rwara-inĩ, na handũ ha gũkũiguithia ruo ndutu nĩ kamwĩthũa ĩkagĩra. Ndũkamenya hakĩgĩa kĩronda, ndũkamenya hakĩgĩa mahira. Nĩ kũrĩ thĩna wĩhithaga kũrĩ ndutu, ndũkĩũtaũkwo. No tuirie kana mwana ũcio kũrĩa aciarĩtwo kwĩ maroho mamwĩtagia. Ũcio wahikire nake, to mathĩna maingĩ marĩa manyitaga andũ aya njĩtaga Jefitha nĩ mategagwo na irio cia rwĩga rũmwe. Ndiũĩ kana nĩ wamenya ũguo, tondũ rĩtwa Jefitha nĩ rĩminaga ng'aragu. Akĩrĩ mũndũ wa kĩara-inĩ, kakwĩ mũndũ wa kĩara-inĩ mũhũnu. Hallelujah. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩona mwana waku na mũrabatara gũikara thĩ, wĩcirie nĩ mwana nĩ wa kũhika nake. Mathĩna marĩa arona ti othe, mathĩna marĩa arona kana rũng'athio rũrĩa naruo nĩ ta rwa ithe wa nakũu. Kwĩ irio, kwĩ maĩ, kwĩ ngorono. Ndanyuire ndĩ nda ya mwana ũyũ, kana ndanyuire mwana ũyũ aciarwo, ũkĩgĩa na kĩrĩkanĩro kĩa irio, ũguo irio icio nĩ ciĩtagia mwana wao. Nĩ ũrutani wa deliverance. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Rũciũ nĩ tũkarĩrĩria ũhoro wa kĩara gĩkĩ kĩoneka. Ngai witũ atwĩtĩkĩrie na atũhotithia kĩara gĩkĩ kĩoneka gĩkĩendeka, na tũmenye gĩoka nĩ tondũ wa iruga rĩrĩ. Tũmenye atĩrĩrĩ, maruga marĩa tũrugaga kana marĩa tũthiaga, ma cousins, my brothers gets together, nĩ kuonekaga kĩara kĩa wega kana kuonekaga kĩara kĩa mũthiro. Na tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga kaingĩ na kaingĩ andũ makiuma magongona-inĩ mothoni nĩ maharaganagĩra bara magakua magathira. Nĩ mĩario ĩrĩkũ ĩkoragwo kũrĩa ũthoni-inĩ kana tũnyũmba-inĩ tũrĩa tũingĩragwo twa negotiation? Harĩ maũndũ matatigagwo mena ngirimiti wega, mekĩranĩirwo ngirimiti wega, nĩ kũgĩaga na ngucanio kana kũgĩaga thayũ, nĩ kũgĩaga na ndathimi itiganĩro-inĩ na kĩrĩkĩro-inĩ kĩa maũndũ kĩrĩa kũheretwo igĩte kĩbata gũkĩra kĩambĩrĩria. Mĩtino ĩno yumaga kũ? Ikuũ ici ciumaga kũ cia kũmakia andũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Itũngano-inĩ ici athuri mathiaga na atumia mathiaga rĩ, magĩcoka ũkaigua nĩ maninĩrwo barabara nĩ ngari rĩ, ciana igatigwo ci cia ndigũ. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere? Nĩ irio irĩkũ ikoragwo irĩtwo hakaingĩrio kĩara kĩa mũthiro handũ ha kĩara gĩa kĩrathimo? Mwathani Ngai witũ arogocwo. Twarana nani mahoya-inĩ ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ. Ngai amũrathime mũno na Ngai amũtoranĩrie mũno.
thayũ na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu. Na kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoria kei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, nĩndagũtĩĩa, nĩndakwambararia mũno, na nĩndakũgoca mũno. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Tũiguĩrĩre tha, thiĩ na mbere na gũtũhitha na gũtũririkana, tondũ we nĩwe hinya witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamahitha guoko-inĩ gwaku, me guoko-inĩ gwaku, marĩ ũhoti-inĩ waku. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩama. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ hinya. Tũhithe mũno, tũririkanĩre bũrũri ũyũ, ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ti-itherũ wĩ Ngai, ti-itherũ nĩ ũrĩ ũhoti, ti-itherũ nĩ ũrĩ hinya. Ũtungata ũyũ nĩ waku, wĩgocithie naguo. Wĩra ũyũ nĩ waku, wĩgocithie naguo. Ndũkareke tũninwo nĩ maruga-inĩ marĩa tũthiaga, ndũkareke tũthugundĩrwo iruga rĩthagathagwo nĩgetha tũninwo tũthire, kũrĩ athamaki ona kũrĩ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Maruga mao tũtigithũkanie namo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa marũgamaga na wĩra ũyũ, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutaga indo ciao, nĩwe ũmathaga, arĩa meyathaga ũrĩa kiugo kĩroiga thĩinĩ wa Korinitho wa mbere 9, arĩa metuagĩra tondũ nĩ atũmwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Nĩ ndĩrenda kũhe mũciri wa Mwangi chance bangabanga hanini mena Susan Wainaina na mũgeni wao, nĩgetha magĩkorwo me karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya Racoria. Nĩ tũkuonana rũgendo-inĩ rwa tũmwo, na tũkũingĩra thaa 9:30. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, God bless you. Maraki 3:10 Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangĩriai ũguo muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo.
Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.